Maabitha a borithi aria mararĩ Mũrĩongo maranjĩrĩirie na kũrigĩrĩria nyanake kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Ndeto ĩrĩa ĩraikĩirie mwaki ahũri a biacara aria marĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ ũyũ, kuona kũu nĩkuo kũrarĩ gatũrũ ka mĩrũrũngano na mũthia wĩici wa matuka. Andũ aya marokire marĩ aingĩ mũno magĩikagia mahiga, rĩu ĩrambindie twambe tũmeherere. Thutha-inĩ nĩguo ndĩracokire kũmera wĩra nĩ wakwa, koguo matige gũkĩnjia, no ndĩmarakorirwo manjia hanini kĩndũ worth ta mirioni 3.4. Atĩ ona firiji tukuaga andũ tũrĩ andũ atano, ũraigua andũ erĩ marakua firiji. Ngwĩciria ona andũ makĩ off-road metage routers nigetha mokae makua. They are very powerful. Mbica cia thiri nduka-inĩ ya West End Supermarket itũra-inĩ rĩa Kĩũndũ cionanĩtie mbatoni nene ya mũingĩ ĩkĩingĩra nduka-inĩ ĩno na gwĩthara na indo cia mamirioni ma mbeca. Tũrerwo kwĩna andũ marokire na nduthi igĩrĩ, nĩo mararĩ na kĩrĩa na magathĩ maya magũtiria cuma, maramatinĩria cuma, maracoka marathiĩ maratiga mahingũra mĩrango, maragĩtonya gũkũ supermarket, maraiyire ta ndagĩka 30 makĩiyaga makĩrutaga indo gũtirarĩ na thigari. Na nĩ marekire ũru mũno, tondũ ithuĩ as young youth nĩ twaruzu wĩra andũ aingĩ mũno arĩa mategemeirwo nĩ family. Mĩrũrũngano ĩno mũthenya wa ira ĩkĩhĩrĩria taũni-inĩ ya Naivasha, kũrĩa andũ erĩ arĩa nĩ hamwe na mũrutwo ũmwe marahũrirwo rithathi na kũragwo nĩ maabitha a borithi thutha wa aingĩ a arũrũngania ya kwerekera biacara ciene. Na mtoto alikuwa ameendea pesa, mimi napeanaga managu kwenye niko, napeanaga inapeanwa soko. Sasa alikuwa ameenda kuendea pesa, akirudi ndio alipigwa risasi. Amemaliza form 4 lakini anasomea mambo ya wanyama pale DTI. Mimi nilipigiwa simu usiku, nikaambiwa mtoto ati kuna mtoto ako hosi. Sasa kuja asubuhi ndio tumepata mtoto amepasa. Alikuwa anatimbiwa kwa sababu alikuwa dieta. Taũni-inĩ ya Moro maũndũ matirarĩ ngũrani, onjoria magĩtara hathara ya gũtuo na kũiywo kwa matuka mao. Ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie nditimũrano nene ya mũingĩ na maabitha a borithi. Marai na cuma cihana ta ciareri marakũra mĩrango, na ithuĩ tũrorĩra na gũkũ thutha marahota kũingĩra na marahota kũiya indo. Rĩu ithuĩ twarora tũronire acio ti demonstrators acio mararĩa ici, na ũraonekire nĩ ũndũ ũrarĩ organized. Arĩa marokĩte ihinda rĩrĩ marokĩte kũiya, tondũ nĩ tũramonire ingĩ magĩũka gũbunja. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.